Na maya ni mohoro maitu ma Inoro thaa ithano tumenyeria bururi uria gariura tukiambiriria ni ati mihango ya ukui ni thararite kiharo-ini kia ndege kia JKIA na athii aria megukinyite mehariirie kwanjia thabari mekora haceke thutha wa aruti wira ruhonge-ini rwa ukui wa ndege kuigamiro ya uthi ni kurumirira ngucanio cia uramati wa kiharo giki riri kurerikana ati urugamiriri wakio ni ugucenjia moko-ini na uthie kuri kambuni itari ya githirikari kuma bururi wa India ya Adani Group. Bica ici ironania uria kiharo kiu kuhwana na otoria rona athii aria marekinyetie theini wa kiharo kia ndege kia JKIA thabari ciao ni irugamite gukorwo ati gutire na aruti wira kiharo-ini kiu kia ndege makigucaniria urugamiriri kana uramati wa kiharo giki kia ndege. Mwandiki witu wa mohoro Wanjiru wa Meta ari kiharo-ini kiu tugukorwo tukinyitanira nake na njira ya imwe kwa imwe thutha wa kahinda gatari karaya, no bica icio ni cia rucini rwa umuthi na kuma hwai wa ira nginya gukinyeria riu gutire ndege irirahota kuingira kana kuma kiharo-ini kia ndege. Tuthie na mbere na mohoro. Tugethina mbere ni ati minista wa hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi agiritanetie thina wa kura gwa thitima uria ukoretwo kigumira bururi na gukura kwa raini cia gutambia thitima, akiuga kwina mubango wa gucenjia raini cia thitima iria nguru na gwikira njeru. Ndomereri ino ya Wandayi yukite thiku nini tu thutha wa bururi kugumirwo ni wagi wa thitima muthia-ini wa kiumia na gucungiriria hathara ya mabilioni ma mbeca ona kuri onjoria. Aningige Wanyamu ena ripoti ino makiria. Minista wa hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi ariti ari mwena wa Naivasha hindi ya icera riake kambuni-ini ya wenji na utambia wa thitima ya KenGen, akiuga mathina ma thitima kura kwaya gukorwo kuri na waya nguru cia gutambia thitima na akauga mari mubango-ini wa kuicenjia na nikigina maretha gia kuruta wira ucio. We are clear in our minds that once we do all this, okay, we shall be in a position to deliver power to Kenyans at affordable rates. Some of these blackouts emanate from the infrastructure that we have, okay, along the chain. And once we make this improvement that we are making, it will go along with addressing that. Augete ni mararaniria na bunge ya bururi kurumirira watho uria wekirirwo wa kugiria kambuni cia andu kiumbe kwenja thitima, akiuga bururi ni urabatara kwandandura ihumo cia thitima kumana na bata uria uriho. Murugamiriri wa kambuni ya KenGen Elizabeth Njenga nake akiuga mari na mubango wa kuongerera muigana wa thitima iria marenja. We are working closely with Parliament to have it lifted for good reasons, that we need more power to be generated to spur our economic development. 2 additional geothermal power plants that we are working on. We also have a solar plant which will be located on the eastern side of Kenya near the Seven Forks Cascade. We also have a wind farm that we have sited in Marsabit that will evacuate up to 100 or 200 megawatts depending on the demand evolution. We are also working on the battery energy storage system. It's a new technology which we need in the Kenyan current system because of the wind and solar, which we refer to intermittent sources of power. Minister Wandayi augite kambuni cia thitima cia KenGen, Ketraco na GDC ni iragathika mitaratara ya kuongerera hinya makiria wa thitima. KenGen continues to deliver the least expensive power to the national grid, okay? And that basically therefore means that going forward, even as we encourage other players in the generation sector, as a government, it is incumbent upon us that we continue to support KenGen for strategic reasons. Girifotera Inoro TV, Jitago Anigige Wanyamu. Kanjo ya thikafu kuma ndini itiganite kaunti-ini ya Nyandarua ciendekithitie thirikari guthugunda gutafania mubango wa guthomithia arutwo njira itiganite cia kung'ethanira na guthaitira mogwati ta miaki mathukuru-ini. O ni kumana na ngero ya mwaki iria ireka kuhanika thukuru-ini wa Hillside Academy mwena wa Endarasha kaunti-ini ya Nyeri, kuria arutwo mahofaneirio ni nembe cia mwaki na ciana 21 igikua na ingi igitigwo ikihonia nguraro njoru cia mwaki. Ta uria mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi aratariria.
Riri ngero cia mwaki mathukuru-inĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Kanjũ ya athikabu a makanitha matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua mendekithĩtie thirikari gũtabania mũbango wa gũthomithania njĩra itiganĩte cia gũthaitĩra mogwati. Thĩinĩ wa mathukuru maitũ ciana iria twĩ nacio makĩria ici ciana nini igĩe na ũndũ wa gũthomithio ũhoro wa kwĩmenyerera mwaki ũngĩũka ũgwati ũngĩũka nĩ magũkorwo makĩrutwo ũrĩa magũkorwo makĩmenyerera, tondũ marĩkia kwĩmenyerera ũgwati ũcio ũngĩũka hihi mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũmenya harĩa angiumĩra, harĩa mũndũ angĩthara nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wake. Aciari nĩ maikara na ciana nginya mĩaka ĩrĩa mwana angĩhota kwĩbanga, atangĩona ũgwati no ahote gwĩteithia. Tũtige kũhingĩra ciana handu kana tucitwarire boarding kana kuria konge ati nigetha tuhũthĩrwo no kũngĩgĩa ũgwati hau kana kau atingĩhota gwĩteithia. Ũtongoria wa kanjũ ĩno ugĩte mũtino ta ũrĩa wĩrĩga kũhanĩka thukuru-inĩ wa Hillside mwena wa Endarasha Nyĩrĩ no ũgirĩrĩke angĩkorwo arutwo na arutani marĩ na ũmenyo wa gũthaitĩra mogwati rĩrĩa meyumĩria. Tucoke tũrie thirikari nĩ tondũ kwĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ya gĩthomo ũhoro wa ũgitĩri thĩinĩ wa macukuru magĩe na ũndũ wa gũthiĩ na mbere kuona mĩtaratara yothe nĩ yarũmĩrĩrwo makĩria thĩinĩ wa macukuru maya ma ciana ici komaga magĩe na ũndũ wa kũrũmĩrĩra. Barabara iria cikũu mathukuru-inĩ na kũrĩa kũngĩ macagi-inĩ kũrĩa tũikaraga, gavana kana arĩa mahucikaga nĩ matigagĩrĩre hena accessibility, mũndũ no ahote gũteng'era, ngari no ihote gũteng'era na ihenya atĩ ona twĩna thima moto nĩ kũhota gũteng'era. Marĩtie na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Nyahururu thutha wa kũgĩa na gĩikaro kĩao kĩa mwanya kũrĩa morĩtie ateti kũigĩrĩrĩka na gwĩkĩrĩra gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ ithenya-inĩ rĩa kũhũra ũteti wa kwĩguna o ene. Twĩrĩre andũ makorwo me hamwe maũndũ mega nĩ monekaga. Njũrie andũ a rũgongo rũrũ rwa Mount Kenya kũrĩa Nyandarua ĩrĩ ĩmwe yakuo mathi na mbere kunyitana. Oguo Deputy President arera andũ manyitane, reke tuthi na mbere kunyitana, tondũ twarĩkia kunyitana thĩinĩ wa Nyandarua andũ a rũgũrũ manyitane, andũ a Western manyitane, bũrũri witũ wa Kenya no watuĩka wa kunyitana na maũndũ manene mekuonekana. Hamwe na wĩra ũcio mahetwo magĩege na forum teno ithuĩ twamoria ta mathikabu magacemanagia hamwe nigetha makahota kwarĩrĩria moritũ marĩa me thĩinĩ wa itũra rĩa Nyandarua tondũ othe marũgamĩrĩire na maracabu wanjiko ũmwe. Ngiriboti Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro thaa 5 tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe nginya ndereti-inĩ ya tabarĩra ya uge waku tũkenda kũmenya kana hihi waranĩria wa mathukuru kũrĩ aciari nĩ ũkinyanĩirie ikĩro kana aciari nĩ maraigua maiganĩire na waranĩria wa thukuru kũrĩo. Nyambe njikie mwaro kwĩ Gĩtonga wa Wambui no mwena wakwa wa studio agĩ nĩ marĩkĩtie gũkinya nĩ tũgũkorwo na ndereti hiyo koguo ndũgacenjie mũtambo. Alesia mwanya muno makeria Jambi wa Njau nĩguo tũmenyithie ũrĩa bũrũri ũhana gwĩkinyanagĩria na thaici thaa 5 cia kĩroko na nĩ njũĩ nĩ maingĩ muno makeria marathiĩ na mbere na kũhanĩka na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra namo wega. No gwa thaici tũingĩre ndereti-inĩ itũ ĩgiĩ kana hihi mathukuru nĩ makoretwo makĩaranĩria na aciari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire makĩrĩria rĩrĩa kwĩna mĩtino mogwati kana maũndũ ma hinahi. Na gwa thaici ndienda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Robert Wamaina arĩkũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩgetha nake atũnengereria uge wa aikari horo wĩgiĩ ndereti itũ. Na agĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra Robert, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho mwena wa studio noguo watarĩria nĩ atĩ ndĩrĩ thukuru-inĩ wa St Peter's Elite gũkũ nĩ Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru na ĩmwe kwa ĩmwe ngũkorwo ngĩnyitana na mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ nĩwe Madam Linet Oyugi akorwo agĩtwerethera labda mambo ambayo huwa mnashughulikaje kuhakikisha kwamba wazazi kati ya shule na wazazi kuna ule ujumbe una flow haraka kuhakikisha kwamba in case kuna emergency, kuna hali yoyote imetokea shuleni, mwanafunzi ama mzazi ameweza kujua kile ambacho kinaendelea kwa mtoto wake. Asante sana. My name is Linet Yugi, the head teacher St. Peter's Elite Gilgil. In St. Peter's Elite Gilgil, there is a way in which we normally communicate with the parents. We have platform for WhatsApp group whereby we normally communicate to the parents and we share information with them. And in case of anything, we also normally have bulk SMSs where we normally communicate to the parents. The class teachers have also been empowered in the sense that they have all the contacts for their classes that they are handling and they are able to engage the parents one-on-one.
Na labda mahali tumesimama naona kwamba ni fire assembly point, mnaitumiaje in case kuna emergency yoyote? In case there is any emergency, we have our fire assembly point because accidents are inevitable. They can occur. Even if it is not fire, there can be a stampede, and the learners know there is an alarm that is normally rung, and when the alarm is rung, they normally come to assemble here. In case of fire or in case of anything that is unusual, they know the alarm. It is different from the school bell. So once it is pressed, they normally come at this point. Yeah. Labda tuungane twarie na munini wa mwarimu munene thiini wa thukuru uyu niwe Haron Thuo. Maundu maya mumatangikagira atia riria kwaumira ugwati thukuru-ine gutigirira muciari ni amenya kiria kirathie na mbere? Toguo mwerwa ni mwarimu munene Madam Rinet. Hederia mogwati moimira guku cukuru-ine makorwo ni mogwati ona mandwari. Ni tukoragwo na ndagitari ukoragwo guku cukuru. Rumahinda mara maumira ugwati tongoro no andwari, ndagitari ni ekuhota gucugurikira mwana ucio na kumwe first aid na kumutungatira kidogo. Mahinda maria tukorwo tukiaraniria na muciari niguo muciari nake anyita riboti yo negutwira kana ne eguka kana tumutware thibitari iria ekwenda. Atho ucio ni uge wa arimu na aria no ataramu a maundu megie guthingicira ciana riria ire thukuru-ine kuona mahinda maingi nio makoragwo na ciana ici, na koguo ndikuria maregu ende ngugucokeria mwaro mwena wa studio na retwa riakwa ni Robert Wamaina kuma thukuru-ine wa St Peters Elite thiini wa gicigo bunge kia Girigiri kaunti-ine ya Naikuru. Makeria Robert Wamaina ni gutunengereria uge wa aciari arimu mweno cio wa kaunti ya Naikuru. Nawe mwiroreri rikana no twandikire ndumiriri nguhe kwetukira namba ya 22488 uge waku utukinyire guku studio tuthie na mbere tugicenjanagia meciria horo wigi waraniria wa mathukuru na aciari makiria hindi ria kwina mitino mogwati oro hamwe na maundu maria makihanikaga mahina higwa thaa ici ngwenda gwikiria jambi wanja mwaro mwena uria ungi wa studio nigetha matwarire muthingi wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Jambi mwarone wako. Thangi muno mundu gwetwo Gitonga na miroreri tu kuingira ndereti-ini imwe kwemwe thiini wa studio ndina ageniere ndina mundu gwetwo Samuel Wajema uria ni chairman kana muikariri giti wa kiama kia aciari kaunti-ini ya Kiambu, na twina mwarimu munene kana principal wa Muthurwa Girls High School iria ikuria mwena wa sub county ya Kiamba county-ini ya Kiambu Kiamba sub county. Koguo tukaja nawe Samuel Wajema nyambe ngunyite ogeni ugeithia iroreri coke tugeithio ni mundu gwitwo mwarimu tuthie na mbere na ndereti. No wega muno Jambi ni undu wa ukorwo mutunyitite ogeni thiini wa studio no itu Inoro. Na njuge ni ngatho twita murugamiriri wa kiama gia aciari na aciari, na njuge ni thengio ni undu wa ihinda riri. Njuge undu ungi ngwenda njambe njuge tondu ndereti ino iroka ni undu wa maundu mekikite thiini wa bururi ta kiama gia aciari ona thiini wa bururi turenda kuruta gututuma rambirambi citu kwi aciari aria ciana ciothe iria ironire mutino kuria Ndarasha, na tuge Ngai ameke wega na mahorerie ihinda riri ria mathina maya mokikite, na tuge twi hamwe nao thiini wa mahoya na kuma support ni undu wa maundu maria mothe mekikite. Koguo ni thengio muno tugithie na mbere tukiaria ndereti ino ni ndereti yetereirwo ni aciari, na ni ngwihoka ni meguthie magitaragiria kuria makoragwo makiaraniria na cukuru yao na tuone gap iria cikoragwo ciekuo, na nigetha uhoro wa mwaranirie wa aciari gatagati-ini ga cukuru tuone uria ukoretwo ugithie thiini wa bururi witu wa Kenya na kaunti itu ya Kiambu, tuone maundu maria tukoretwo twagirwo ni gwika. Na njuge ngihingura ndereti ino njuge uhoro wa waraniria ni undu wi bata muno tondu he mundu uria ukoragwo na ndumiriri, na ndumiriri iyo he mundu uria wagirwo ni gukorwo akimikinyiria, na turore njira ya gukinyaniria thiini wa ndumiriri iyo ni njira iriku tuhuthagira ni undu wa ndumiriri iyo gukinya. Ndumiriri iyo no ikinye ndumiriri njega, na ndumiriri iyo no ikinye ndumiriri inginyitwo na njira itari njega. Thengio muno Jambi tugithi na mbere tukiaraniria maundu-ini maya. Mwarimu tugeithie. Thengio Jambi niguenda gucokia ngatho ona ni undu wa kuheo mweke uyu, na nigetha onanie
heane mawoni makwa ta mwarimu munene wa thukuru wa Muthurwa Girls na nĩ thukuru wa boarding na kuria tukoretwo na challenges nyingi ni boarding schools. Njuge ona niĩ ta mũciari ndĩna mwana wĩ form 3, ona niĩ ta mũciari ona nyina nyende kũmenya kuria turatithia na nigetha tuhote kuensure ati ciana citũ ciĩ cukuru nĩ cirigua ta ciĩ muciĩ na nigetha maikare matarĩ na kĩmako na nigetha gĩthomo gĩtuĩke gĩa kwagĩrĩra. Na waciari ona ithuĩ nĩtũkwenda atĩ maũndũ marĩa tũkwaria ũmũthĩ tũhote kũmenya kũrĩa twĩna gatithio na nigetha tũhote gũthondeka nigetha ona mũciari mũciĩ akamenyaga mwana wake nĩ mũrore wega na kahota gũikara na thayũ. Ũguo naniĩ nĩngũrehera birambi ciakwa nĩ ũndũ wa thukuru ũcio ũrahĩire na ciana iratuĩka cia kũhurũka, na ta atumia nĩnjũĩ nĩtũiguĩte ruo rwa ciana icio na tuge atĩ Ngai ahorerie aciari acio na tũhoe atĩ tũtigũkorwo na mĩaka ĩngĩ mathukuru maitũ, nĩ tondũ nĩ ũhoro wa kũmakania na nigetha ona ciana citũ ciĩ thukuru cikaigua ciana thayũ na ikahota gũkoma toro mwega na mũciari onake akahota gũkoma toro mwega. Ona ithuĩ ta arutani tũtikomaga twĩ boarding schools nĩ tondũ nawe ndũngĩenda ũgwati ũgũkore. Ũguo nĩngwĩcia ndereti ya ũmũthĩ nĩgũtũteithia kũmenya kũrĩa tũratithia na nigetha tũhote gũthondeka na nigetha gĩthomo gĩtuĩke gĩa kwagĩrĩra kaunti-inĩ ya Kiambu na bũrũri mũgima wa Kenya. Thengio Njambi. Thank you. Twambĩrĩrie na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kiumia kĩhĩtũku mũthenya wa Friday nĩkwo tuthũkire mwaki thĩinĩ wa cukuru wa Hillside Endarasha. Mũciari mũciĩ etoro oe mwana wake boarding nĩ sawa. No rũcinĩ rĩ TV ciothe ciathoma breaking news fire at Endarasha na namba ya ciana iria ikuĩte gathiĩ ĩkĩambataga. Mwarimu twĩre atĩrĩrĩ, kwaumĩra mwaki tocio rĩ, what is the first thing you do? Ũndũ wa mbere we nĩwe mwarimu nĩ tũkũneire ciana citũ, ũndũ wa mbere wĩkaga nĩ ũrĩkũ? Ũndũ wa mbere ũrĩa twĩkaga twamba kũmenyithia wabici nene ya gĩthomo na nigetha ona magũtare ũmenye ũrĩa ũgwĩka. Ũguo korwo njuge korwo nĩ ta cukuru ya niĩ ngoragwo Muthurwa nĩ kwamba kũhũrĩra mũnene wa gĩthomo wa sub county ndĩmwĩre ũũ no nĩguo gwathiĩ na mbere. Njoke nake twaria nake nĩ ekũhe maithe twana nĩ ndĩkĩrĩ mũndũ na nyina ũngĩkorwo panikĩte na nigetha tũcoke tũmenyithie aciari. No hena ũndũ mũritũ mũno hau. Mwaki ũngiumĩra ta thaa 7 cia ũtukũ ũcoka wambie gũtũmĩra aciari messages gũkorwo na panic nene mũno na andũ moke thukuru ona mũremwo nĩ gũthaitĩra ciana ici. Ũguo wa mbere nĩ kwamba kũmenya ciana ici ciatwarwo thibitarĩ kaba mũcoka kwĩraga aciari ciana ciĩ thibitarĩ, tondũ mũngĩmera hĩndĩ ĩyo mwaki watuthũka gũkorwo na stampede kũu, ngari gũkorwo na jam kũu, mũtihota kũruta ciana icio kũu. Ũguo wa mbere nĩ kwamba gũtangĩra ciana icio. No korwo twĩna namba ta ya Red Cross kana St John's ambulance tukamahũrĩra thimũ ta ithuĩ twĩ hakuhĩ na thibitarĩ wa Karuri na tukorwo na namba cia mandagĩtarĩ, tukorwo na namba ya OCS nigetha onoka nĩ clear the way for you, gũtigakorwo na stampede kũu kana gũkorwo na panic. Ũguo wa mbere nĩ kwamba gũthaitĩra ciana icio mamatwara mathibitarĩ no mũcoke mũcimenyithie aciari na nigetha aciari macoke mũmamenyithie ciana ciĩ thibitarĩ, ndũngĩmera me kũu thukuru. Ũguo ithuĩ tũtangĩkagia ciana icio ta ũrĩa ingĩtangĩkĩra wakwa. Wa mbere nĩ gũtwara mwana thibitarĩ. Yes. Mwana nĩ akinya thibitarĩ. Thibitarĩ we mwarimu nĩ watigĩrĩra ambulance nĩ yoka kana nĩ mwamũikia ngari ya cukuru nĩ akinyio Karuri thibitarĩ nĩ oywo. Kuma hau nĩ kũmenyithia mũciari. Tũkoragwo na namba cia aciari kũrĩa thukuru nĩ thiĩ ta deputy wakwa kana ngatiga the class teacher. Ũguo niĩ ngĩthiĩ thibitarĩ kana tũgũthiĩ na nurse kana tũgũthiĩ na taru gwitũ tũkorwo na nurse kana tũgũthiĩ na nurse na matron, deputy nake wĩra wake nĩ kũhũrĩra aciari mwana mũna nĩ ona ũgwati thibitarĩ Kiambu. At this point ũguo nĩ mũgayanire. Yes, tukagayana responsibility. We ũhũrĩre mũciari na ithuĩ tũteng'ere thibitarĩ, mũciari agatũkora thibitarĩ. Yes. Rĩu nawe mũciari haya kwĩna thĩna tũkwanjĩrĩria hau ha ũguo nĩguo gũthiaga kuma aciari arĩa magũtũmĩte mũthenya wa ũmũthĩ rĩ makwĩrĩte procedure ya mageragĩrio rĩkũ? Nĩ wega thĩinĩ wa cukuru gwĩ structure iria cikuo na ũndũ wa mbere twĩtĩkĩtie principal no akoragwo CEO wa cukuru na nĩwe tũkorwo tũmũhete ũigĩrĩrĩki wothe wa kũrora ciana citũ na nigetha tongoria timu ĩrĩa mena cukuru. Koguo principal ũndũ wa mbere kwĩ andũ aingĩ me approach citiganĩte tondũ ingiuga cukuru ĩno na cukuru ĩno nĩ mekaga maũndũ mahanaine. Koguo no ũkorwo kwĩna approach. No approach ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ korwo ĩho ya mbere
principal nĩwe tũmwĩhokeire ciana citũ cukuru na ũndũ wa mbere ũrũgwati wothe ũngĩhanĩka nĩ agĩrĩirwo kuoya ikinya rĩa naihenya mũno akorwo akĩmenyithia andũ arĩa mangĩmũteithia naihenya mũno tarĩu ũguo aramenyithia OCS na mandagĩtarĩ meterere ciana acoke amenyithie bodi tondũ bodi nayo ĩ bata mũno tondũ chairman wa bodi chairman wa aciari nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya ũrĩa cukuru yekĩka thaa icio nĩgetha andũ aingĩ maingĩhe thĩinĩ wa administration ya cukuru makorwo magĩthaitĩra ũgwati ũrĩa wĩkuo na nĩgetha ciana citũ tondũ ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo na role ya mũciari ona agĩtwara mwana is a safety ona ti andũ aingĩ ona magĩrĩirwo nĩ kũrora safety ya mwana wakwa ndatwara cukuru ihana atĩa na agakorwo akĩmenya atĩrĩrĩ tondũ aciari aingĩ makoragwo matrustĩte atĩrĩrĩ cukuru citũ nĩkuo the safety place ya ciana citũ na hĩndĩ ĩrĩa ciana ci cukuru mũciari nĩ ũkũigua comfortable akiuga atĩrĩ mwana wakwa ndinamũtiga gĩcagi ona tarĩu arimũ maragomete ũkaigua aciari aingĩ nĩ marahũra makanjũria arimũ marakĩgoma nĩkĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie ta aciari handũ harĩa safe na ciana citũ mahinda maingĩ nĩ cukuru ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ gũkũ studio nĩ ũkũmenya mwana waku e cukuru mathaa marĩa egũkorwo e cukuru koguo kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ safety place ĩno ciana citũ ciratinda o mũthenya na iria ingĩ cigathiĩ tukona nacio thutha wa mĩeri 3 ikoragwo ihana atĩa koguo go strengthen administration ya cukuru ũndũ ũcio ũngĩ nĩ twagĩrĩirwo harĩa mwana arĩ agakorwo ona mũciari nĩ aramenya ũrĩa hahana tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ciana nyingĩ ciatwarwo cukuru kaingĩ nĩ ũthiaga ũkona kaingĩ nĩ ũndũ wa 100% transition gwĩ challenge nyingĩ mũno cikĩga thĩinĩ wa cukuru mwana mũciari matiganagĩra na mwana o haha ngĩti-inĩ cukuru nyingĩ iria tũkoragwo twĩ nacio no tũtiendaga kũmenya atĩrĩrĩ mwana aingĩra thĩinĩ wa ngĩti ĩyo akomaga ha aikaraga atĩa hĩndĩ ĩrĩa cukuru na hota gũkorwo kwĩna challenge nyingĩ ciahota gũkorwo cikĩrĩa mwana hĩndĩ ĩrĩa thĩinĩ wa cukuru na ũmenye ciana ici ciothe rĩngĩ cukuru na ciana 1,000 ciana ici 1,000 ciumĩte kũndũ tofauti na hĩndĩ ĩyo nĩ twatigĩra mwarimũ mũnene tondũ nĩwe twĩhokagĩra ciana citũ na rĩu communication hĩndĩ ĩrĩa communication ĩngĩaga gatagatĩ ga cukuru na mũciari cukuru ĩyo nĩ hanaga ta gũthira tondũ mũndũ ya feedback ya aciari nĩ iguaga confidence yao na cukuru makrietaga thutha wa communication na mũciari nĩ ngoretwo ngĩthiĩ ona AGM ũrĩa wa communicate na aciari nĩguo makorwo makĩnyita na maga trust ũguo wa mera nĩguo tarĩu no maige twĩ na thĩna wa ndomu aciari makauga nĩ megwaka na ũkona matirĩ na thĩna no ũkeuge twĩ na thĩna wa ndomu aciari mauge tũtigwaka yo tũtigwaka tondũ hatiarĩ rĩngĩ communication na rĩngĩ hatirĩ accountability hatirĩ ũndũ wa transparency wĩkĩkĩte atĩa koguo communication ya aciari hĩndĩ ĩrĩa cukuru ĩra communicate na mũciari tondũ mũciari nĩwe stakeholder thĩinĩ wa cukuru nĩ agĩrĩirwo gũkorwo nĩ ũndũ wĩho na nĩ mũciari nĩendaga kuona ũndũ ũtarĩ wa tũrũgano ũndũ mwana wake ona athi mũciĩ nĩ akũmwĩra atĩrĩrĩ cukuru itũ tondũ ũngĩenda kũmenya tarĩu ndĩ mũciari na kũrĩa ndĩ mũciari ona ira ndĩrarĩ nĩ ũndũ wa maũndũ rĩngĩ marĩa kĩkĩte cukuru ũkona nĩ ũndũ wa kuu hĩndĩ ĩrĩa ciana cireretwo ciinũke nĩ ũndũ wa mĩgomo no communication ya cukuru nĩ mekuga ciana nĩ cioka mũciĩ na cigoka mũthenya mũna na mũciari oke tũke twethe njĩra twĩ kĩndũ kĩmwe no kũndũ kũingĩ nĩ ũgũcũthĩrĩria mũciari communication cukuru yake no ĩkorwo njega through communication no ũthiĩ cukuru ĩngĩ mũciari atiritagwo ta mũndũ wa outsider akaerwo atĩrĩrĩ wethiĩ na kũu ũgwĩka ũrĩa tweka atĩa koguo nĩ tũkwenda kũharmonize communication itũ gatagatĩ ga cukuru na mũciari na njuge atĩrĩrĩ tarĩu ũguo gwekĩkire kũrĩa Endarasha kwĩ maũndũ emergency na aciari nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ mekĩkaga ma emergency tondũ ũndũ nĩ woka na woyagwo ũrĩa ũhana na ti ũndũ ũreharĩrĩirio communication ya cukuru ĩngĩ no ĩndĩrĩ kũmenyithia no media rĩngĩ nĩ ĩmenyithirie aciari tene nĩ tũkwenda kũgĩa na kaũndũ nĩgetha rĩrĩ ona media o mwĩrĩa menyithĩtie aciari gũgakorwo ona kwĩna panic gũgakorwo kwĩna ũndũ ũrekĩka as a school kũmenyithia aciari tondũ rĩu mũciari amenya through the media apanikaga ona okaga ũrariganĩrwo atĩrĩrĩ thikũ ici tũraikara mũtũrĩre wa a digital world
koguo ona media session ite ya Inoro egikoreta tangathite ri andu aria meitura riu marigiceirie cukuru ri mena thimu na ni smartphone arabatara oe mbica na thimu yake ameikie mbica yo ri ona Inoro rĩngĩ kauga nĩ gũtangatha mohoro-inĩ mathaa mũgwanja rĩ mbica ĩyo ĩkinyĩte handũ hothe Kenya so ona ũhoro witũ wa gũkorwo digitalize no ũkorwo wĩ a bit of a challenge mwarimũ tatũtarĩria atĩrĩrĩ kwĩna aciari rĩmwe matahotaga kũrehe ciana ciao thukuru rĩrĩa thukuru ĩrahingũrwo kana rĩrĩa ĩrathio mid term matirahota kũmapik no mũciari ũcio akiuma agĩthiĩ wĩra nĩ atigĩire mwana wake tigiti na mwana ndakĩrĩ na thimũ tondũ nĩ cukuru kana matikĩingĩraga na thimũ nĩ atigaire mwana tigiti mwana ingĩre matatũ Nairobi oke Muthurwa Girls niĩ ndĩ ta mũciari rĩ ndĩrĩmenya atĩa kana mwana wakwa nĩ akinyire thukuru kĩu nĩ kĩũria kĩega Njambi ithuĩ tũgĩthoma rĩ twathiaga na aciari tũmatiamenyaga kana nĩ twakinya no rĩu twaiga maũndũ nĩ macenjetie nĩ tondũ ũmũthĩ ta rĩu gwitũ thukuru twĩna system twĩtaga biometric mwana oka agekĩra kĩrore eka register thimu-inĩ ya mũciari mwana nĩ ingĩra thukuru so korwo cukuru ciothe no impress that technology maũndũ nĩ mekũhũtha nĩ tondũ ta niĩ ndĩrarika ndatwarĩte mwana wakwa thukuru tũkĩrĩkia kũrĩha bithi ũguo message ĩyo ka thimũ-inĩ mwana nĩ ingĩra thukuru ũguo korwo cukuru nyingĩ no ihote kuoya technology ĩyo no ĩmateithie mũno mũciari akaigua iganĩra mwana akinyĩte nĩ tondũ na niĩ ndĩyũragia no arekia mwana barabara mwana no age ona gukinya thukuru kana akorwo ni mutino muciari akumenya atia no with biometric iyo ni solution njega muno uguo mathukuru no ndimere aria matai na biometric system metekere ku embrace technology na nigetha muciari aikare na thau nginya midi ta mwana akiuma ayekira kirore ukona mwana akuima thaa igiri akorwo kwa nyumu ya mathaa matatu ukamenya oima thaa igiri thaa ithano agio nuko ekite atia akinyite akorwo atakinyite ukahurira mwalimu kama mwana wako ni imire ndiramwona hena mũciari wĩrĩga mũrutwo wa Chavakali Boys yakomborete bathi yarehaga ciana Nairobi bathi ĩyo ĩkĩgwa na ũkĩhapenehe mwana ũmwe wakuire mũciari ũcio akĩaria augaga ageririe kũhũrĩra cukuru ndiaumire muoyeire thimũ class teacher daroya arimũ arĩa angĩoya cukuru matiroya deputy daroya principal daroya no ni araigua bathi ĩrĩa ĩgũire niho mwana wake auma koguo na ndaramenya kana wake among arĩa me muoyo kana wake niwe ũkuĩte kwa wendi wa Ngai wake niwe wakuĩte no amenyire wake niwe mũkuo through social media akiona aciari arĩa angĩ makiuga rest in peace so and so hakinya gũtuĩka arimũ matiroya thimũ marega kuoya niki I mean angĩko ni wekirire ciana citũ bathire na ni uramenya mwana wa Waithĩra ima hau ri na mwana ũyũ wonire mutino ni wa Waithĩra ri wona Waithĩra ni urahura thimũ ri arimũ magakuoya niki tacokia on their behalf onako tutige kana we ni uri wahurirwo kagakuoya harĩ mwarimũ ndatuĩka principal he madam ndimwĩtaga my mentor anjirie ndukanage kuoya thimũ ya mũciari ndukanage kuoya thimũ ya mũciari njuge ũtongu ũtwerwo ni mũrũgamĩrĩri wa aciari andũ matihanaine niĩ ndigwĩciria no njage kuoya thimũ na angĩkorwo nginya ndarahota ku reach class teacher ndarahota ku reach deputy ndaranyita principal kwĩna mũrũgamĩrĩri wa aciari thukuru-inĩ ũcio na toguo twerwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa aciari rĩrĩa mũtino woneka twambagia na wabici ya gĩthomo tũgacoka tũkera board chair tondũ nĩo managers ũgacoka ũkera PA chair nĩgetha kamithia aciari ũno nĩ kwahanĩka guteithania responsibility tondu hindi ĩyo tengerete thibitari nduhota kuhura thimũ icio uguo huragia piu kamwira ũũ nĩguo wathie akapost oko ni WhatsApp ya every class makamenya this and this has happened but again as we said ndũngĩhota wahota kupost kindu ta kiu ringi moke nginya mũremwo nĩ kũrescue ciana icio uguo ngwendaga kuga atĩ nĩgetha njokie kĩũria gĩaku wega andũ matihanaine no nĩ wega kuoya thimũ na nĩgetha ũgathĩrĩria mũciari ũngĩra deputy angĩaga kuoya class teacher agekuoya hurira PA nĩ ekuoya thimũ tondũ nĩ mũciari tawe uguo njuge acio magire kuoya thimũ mahĩtirie mũno tondũ no nĩ aciari thukuru ingĩ business ya ku break the sad news nĩ yaku ta principal kana we wahurira mũciari ũbati kũmwĩra oka niĩ ndakinya kũu ndĩ Njambi ndĩmenyere kana wahurira mũciari ũbati kũmwĩra mamu wa ũrĩa nĩguo ũmwĩraga atĩa ta twĩre ũrĩa ũmwĩraga nĩ business nĩ yakwa because oto gutwerwo ni ndĩhokeirwo ciana
nĩ aciari ta principal wa thukuru the CEO ũguo rĩ no ngũhũrĩre thimũ na ngwĩre ona mũtino ta ũcio wĩkĩkĩte ngwĩre mwana nĩ mũrwaru tondũ ndingĩ ndirenda nawe panic rĩngĩ ũratwara ngari ũkĩgaragara mwana nĩ ahĩire rĩ ona ndũngĩhota gũtwara ngari ĩyo ũguo na ndĩreciria ũhoro waku ũguo rĩ ngũkwĩra ũke kwahanĩka no anjũrie kana mwana waku macio manyitwo nĩ mũtino ũcio rĩ ngwĩre no ndagurarĩte mũno nĩgetha nawe ũhote kũgĩa na ihinda rĩu rĩa gũkinya thukuru wĩna thayũ na nĩgetha ũhote gũteithia mwana ũguo na angĩkorwo ahĩte ndingĩkwĩra nĩ ahĩire tondũ nawe ndũngĩhota gũka wakinya thukuru rĩ tũgũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũkũhota gũkwarĩria wega nĩgetha ũcoke ũmenye ũhoro wa ma ũtorĩa mũndũ athiaga kũ break news atĩ rĩngĩ mũndũ nĩ mwaluzi mũndũ ndũngĩthiĩ wĩrĩte mũndũ thimũ-inĩ mwana waku nĩ akuire koguo no nginya ũtware mũciari through process kahora na akinya cukuru mũkamba kũmũiga hau mũkamũhe gacai mũkĩrikĩria ũrĩa mũkamũhoreria mũkamũtwara kahora tondũ nake ndagakĩgwe hau nake akĩrũgame ngoro reke twambe tunengere mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga Mbũi nake aranjĩra arambambwo nĩ ciũria na tondũ Gĩtonga nĩ okire na hena mũgeni tũgũtanyĩte wĩtagwo Mũthoni wa Ouko nĩ mũtaaramu wa gĩthomo no ndanarĩkia gũkinya koguo Gĩtonga nĩ egũkorwo akĩũria ageni atwĩ na ũmwe na ũyũ ciũria itiganĩte Gĩtonga mwaro nĩ waku Aracia mwanya muno makeria Njambi wa Njaũ nie mwena ũyũ rĩu ndĩna mwĩroreri ndũmĩrĩrire arakorwo akĩndũmĩra haha nĩcio nani gagũkinyĩria mwena ũcio irĩta ciũria nĩgetha nake arĩ hau mũciĩ akorwo akĩnyita itemi thĩinĩ wa ndereti ĩno twĩnao ya bata mũno makeria amu kĩoneki kĩa mũciari o wothe agĩtwara mwana wake thukuru nĩ akorwo agĩteithia we mwene ateithia mũciari makeria ma mothe anine nginya ũkĩa mũciĩ na itũra na bũrũri ũrĩ wothe na njikarĩte ha kĩũria ndireyũria ngũria mũthuri wetirwo Samuel aciari nĩ makoretwo mũno makĩrarakwo nĩ ũrĩa mathukuru mararanĩria nao amwe makauga mathukuru mamwe matiaranagĩria nao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire makĩria rĩrĩa kwĩna mĩtino kana maũndũ ma hinahi kwa mũhiano okorwo nĩ rĩrĩa mũciari arendwo arĩhe bithi ndũmĩrĩri ĩyo yũkaga na ihenya mũno ta ũrĩa kwahoteka na ĩkarũmĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ingĩ ta 10 no gwakinya nĩ hĩndĩ no kwĩna mũtino wakorwo atĩ nĩ kũregucia hi Samuel tondũ aciari nĩ makoragwo marĩ bodi-inĩ cia macukuru nĩ makoragwo nginya PTA-inĩ rĩrĩa mwathiĩ kũu rĩ mwagaga gũkorwo mũgĩtwara ndereti o kũu rĩrĩa mwathiĩ mĩcemanio-inĩ handũ ha gũka kwarĩria mĩciĩ-inĩ rĩrĩa mwathiĩ kũu nĩ mwĩraga arutani inyuĩ ndũmĩrĩri iria mũratũnengera rĩrĩa kwĩna maũndũ maya citirarũmĩrĩra njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ no wega mũno kĩu nĩ kĩũria kĩega biũ o ta ũrĩa njugire o mũciĩ he ũrĩa mũciĩ ũkoragwo gĩathano na mũciĩ kaingĩ thĩinĩ wa cukuru tugaga principal nĩwe wagĩrĩirwo akorwo eta nĩwe CEO wa cukuru na kwĩ maũndũ marĩa makoragwo makĩario thĩinĩ wa cukuru ũndũ wa mbere nĩ communication ya aciari na communication ĩyo ya aciari hĩndĩ ĩrĩa andũ macemanĩtie no mũthiĩ mwarie na thĩinĩ wa cukuru icommunicataga wega na aciari makaigua kweri nĩ makinyĩrĩrwo ũhoro ũcio mũndũ ũratũtongoria nĩ arathi wega no gwĩ cukuru ũngĩthiĩ ũkore communication yao na aciari nĩ communication ĩtarĩ njega na nĩguo tũkoragwo tũkiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tuoka tũ empower andũ aitũ kana nĩ aciari kana nĩ board kana no tondũ board nayo nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩcheck kana principal maũndũ marĩa mothe me cukuru marĩa marahĩtũkia andũ acio nĩ andũ mena experience nĩ andũ megũteithia cukuru tondũ hĩndĩ chairman wa PA erwo nĩ aciari tondũ aciari nĩ macomplainaga at the school level ekaga atĩa na nĩguo twagĩrĩirwo ta Kiambu nĩ ngoragwo na induction ngamathomithia ngamera atĩrĩrĩ wĩra waku ta PA chairman wa cukuru tondũ no ũrũgamĩrĩire aciari wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna ũkĩruta wĩra ũyũ nĩgetha mũciari atige kũraramĩka tondũ rĩu kwĩ andũ amwe mathiaga mũndũ akariganĩrwo wĩra wake na akariganĩrwo nĩ aciari mamũthurire makĩmwĩkĩra hau na nĩgetha concern cia aciari igakorwo cio na ũrĩa ndĩiga atĩrĩrĩ mararamici mamwe makoragwo marĩ aciari is very genuine na kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa cukuru ona kwĩrora makona atĩrĩrĩ aciari hĩndĩ ĩrĩa mararia ũndũ ũyũ nĩ iguĩkaga andũ ikinyanĩrio yagwo nĩgetha ũndũ ũcio wĩke kana communication kana policy ya cukuru aciari nĩ mamenya policy ya cukuru ihana atĩa tondũ nĩ ũgũthiĩ ũkore cukuru rĩmwe kwĩna policy cia discipline mwana angĩhia ũyũ ĩno nĩyo consequence yayo no cukuru ĩkoragwo igĩte policy no hĩndĩ ĩrĩa mahĩtia mekĩka
hĩndĩ ĩyo nĩguo mũciari ũkaga akerwo atĩrĩrĩ policy ĩno nĩyo ya cukuru na mwana waku agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ABCD na policy o cukuru policy ciayo rĩu koguo nĩ hagĩrĩire gũkoragwo hingo ciothe kwagĩa aciari na mũcemanio wa aciari makaririkania makerwo atĩrĩrĩ communication itũ tũcommunicataga ũũ na tuthiaga ũũ nĩ kwerwo nginya mũciari rĩmwe nĩendaga gũkorwo akĩmenya mwana wake ikarĩte atĩa thĩinĩ wa cukuru na hĩndĩ ĩrĩa mwana wake ikarĩte wega thĩinĩ wa cukuru nĩ kwagĩrĩirwo thĩinĩ wa Basic Education Act yarĩtie ũhoro wa classes representatives muhe mũciari ũrĩa wagĩrĩirwo ako link ya aciari arĩa angĩ na mwarimũ na mũciari ũcio nĩ ekũrĩria aciari arĩa angĩ mamoria atĩrĩrĩ ciana cireka atĩa thĩinĩ wa cukuru na cukuru nyingĩ nĩ ũgũkora o kĩrathi kĩna woro ya WhatsApp ĩra-communicate aciari makamera atĩrĩrĩ gũikarĩte o thĩinĩ wa cukuru na ciana citũ cikarĩte o na nĩgetha ũndũ ũcio wa aciari tondũ nĩ gũkorwo na panic nene mũno hĩndĩ ĩrĩa mũciari ataramenya mwana wake ũrĩa ikarĩte thĩinĩ wa cukuru koguo gwĩ cukuru cirutaga wĩra mwega gwĩ cukuru ci hau gatagatĩ-inĩ na gwĩ cukuru na communication ĩyo ĩkoragwo very poor thĩinĩ wa aciari koguo nĩ gũthiĩ tũkĩ-improvaga gap icio na nĩgetha mũciari akaigua nĩ mwana wake cukuru na nĩ ikarĩte wega. Haya, ngatho cia mwanya muno makiria na ngorwo ngithoma ndumiriri igire ithatu iria eroreri itu maragithie na mbere na gututumira thiini wa namba ya 2288 na hare ndirona kiuga wa maitha kuma Thika arauga nima ni kuri poor communication thukuru-ini nyingi cia boarding oho ngakiona ungiakauga domu ni irorwo wega na thukuru iria arakigweta hau oroho na akakiuga ati Njambi ũrũgamĩrĩri wa mathukuru thikũ ici matithikagĩrĩria aciari gũthiĩ domu no tene nĩ kwari visiting day rĩrĩa aciari macera kũndũ guothe kĩũria kĩu Njambi nĩkĩo ngũikia mwaro mwena ũcio makĩria kũrĩ mũrutani atĩ rĩrĩa aciari moka gũcera nĩ magiragio gũthiĩ kũrĩa ciana ciao ikomaga ona niĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtonga rĩ andũ hau nĩ ngwenda mwarimũ atũthererie tondũ wa rĩrĩ niĩ ndirikanaga rĩrĩa ndaingĩrire boarding twathire na mami akĩnjarĩra ngina ũrĩrĩ agĩtiga ithandũkũ twathire na mathandũkũ maiganamu tũgĩtiga ithandũkũ nĩ anyonia nĩ tuonio harĩa rĩakwa rĩbati gũikara mũciari nĩ atigana kĩrathi gĩakwa nĩ gĩkĩ nĩ onio ndĩrĩikaraga haha you know like ona kana mami ndagacoka arekwa ingire domu yo rĩngĩ muthenya ũyũ andiga ndĩ mũgeni muthenya wa mbere cukuru ĩyo nĩ ona harĩa atiga mwana wake rĩu rĩ aya arĩu maragirio kũingĩra nĩkĩ tondũ ona he aciari marauga atĩrĩrĩ cukuru ĩrĩa mwana wake athomaga oe kwa basa na gwa principal na gate ndiye kana kwa muthurwa moe kwa basa njoke kiuria kiu Njambi njuge niĩ kahinda karĩhu ngoretwo day school na ndiratwarirwo boarding ndina mwaka ũmwe rĩu no ngwĩciria nguga nĩ insight ya Ngai tondũ rĩrĩa ndakorio na AGM nĩ ndahingũrire mĩrango yothe ya gate na nguga ũguo aciari a muthurwa makĩnjiguaga kĩmera matonye mone kũrĩa ciana ciao ikomaga na nĩgetha ndoka kũmera mũthondeke domu nĩ marona kũndũ kũu ti kwega kana nĩ kwega na aciari nĩ marehire mokaga okorwo nĩ form 1 muthenya wao form 2 muthenya wao form 3 muthenya wao to ciana nĩ cingĩhire ndũngĩhota kũ hold AGM wena iretu 100 kana 1000 ũgĩtarĩ aciari rĩngĩ nĩ 1000 kana kĩndũ 800 to kwĩmena ciana igĩrĩ ũguo ndũngĩhota kũ hold mũcemanio muthenya ũmwe no nĩ ndahingũrire domu na ngiuga mathimoni before mũcemanio wambĩrĩirie ngiuga mathimoni domu icio na mamakire mũno moigaga atĩrĩ tũtirĩ tuona mwarimu tutirĩ tuona kũrĩa ciana cikomaga nĩkĩ rĩu ona ngĩthiĩ ndũkũnjũria kĩũria kĩu twagwakĩrĩ na ũrĩa wakĩrĩ ku itanoka okay sawa ndũgũcokia kĩa mũthurwa gĩa ici ingĩ nĩkĩ kĩhithĩtwo ndomu aciari matarĩ mone ũguo bwana PA repo igarĩ cukuru itihanaine na andũ matihanaine ndikuga mahithaga ki no niĩ ta principal nĩ wega ũkamonio ũtoguoiga mũndũ akamenya harĩa mwana ake kagati akomaga nĩgetha ona yoka kũmera kwĩna congestion domu totoni ũndũ wa 100% transition wakora nginya gwĩcukuru na ndeka inyitanĩtio ũguo rĩ ona kũngĩgĩa mwaki tocio nĩ citingĩhota kũra rĩu ũtwarĩte aciari makona ona yoka kũmera make domu aciari acio megũkorwo very positive ũguo nguga atĩrĩrĩ arutani arĩa maratũthikĩrĩria nĩ wega kũhingũraga domu
tondu visiting ni cianinirwo muthenya uria mara report ka muthenya uria weta aciari mucemanio ni wega magathi makona kuria ciana ithomaga ona wira waku ni ukuhutha nigetha no kibera maundu maria murenda guthondeka ni marikoragwo mena mbica uria andu mucihana ona irathi yes uguo ri kau ni gatithio hena gap hau na ni wega nderetio muthu ni gututeithia nigetha tuhote guthondeka reke aciari mone nigetha makiuga atiri ihi mari macio ni manyitanite muno mwarimu no mbere ndamwitire ngimwira twake ndo mwingi na mukirega gwaka ndio mwarimu ukorekete ati erutite ho no angiko akirera mathina maku ri uguteithie tene aciari na riu tariu mathina ta mandomu gutuika squeezed matangionera wenyewe ri matingi guteithia no hakoro hena wira murito muno gutuma ma understand yes kiuria kingi thukuru cia boarding ri tariu tondu we boarding ri riria ciana igukoma ndomu-ini utuku ri na hindi yo ringi principal ni ainukire ri ciana imoko-ini mao itondo na class teacher akiri toro nigetha rucini mwarimu ucio ni arabatara thie kirathi na no kwena kirathi gia tene muthurwa girls ni form 1 to form 4 when those girls are asleep ciana icio imoko-ini mao wosimani utorenda kwira ringi boarding school no wicirie principal ndakomaga ni tondu watho ni ati principal kome kundu kuriku cukuru no ko ringi ukiri murwaru ni ugithie thibitari na ndukiri kuo ukoragwo wina deputy na deputy na kigaraga thukuru na ukoragwo wina dom mistress na kiagio no ikara thukuru dom mistress ni mwarimu na kwina matron nyumba ya matron ikoragwo nyitaite na dormitory ugu akoma ku ati kungioneka undu ucio no wa mbere gukumenyithia tugacoka thiku ici ni undu wa maundu ni gwathukie tukoragwo na guards cia tumia utuku ara maika makiururaga ndomu tarigu tukona guards eri utuku mathiruka ku ndomu maigira wira hwaini nio ciana igithi gukoma ari magatigia ciana icio ciingira gate-ini nake deputy akamaima thutha okorwo niwe uma njute na mwarimu wa njute ugatigia itu ni maigira na ni mambia gwithamba na gukoma uguo guards icio matikoma marara magithiruka ku utuku just in case of na ya guards aya ni atumia tondo skuru wa wairetu ndugigathu athuri makona guku nja kwa administration na ku irathi-ini no dormitory specifically ni atumia na mirango eno ri airetu metoro mirango ni kuhingwo ya ndomu mirango ya ndomu ndihingagwo onoko ni gucokio uguo no ndihingagwo tena tucuhi ati uhinge na kufu acha ni murango guka utindike uguo na wingire na hinguka na nja atona mangioka matindike uguo ni mekuma mirango ndihingagwo ucio ni watho wa ministry ona ndisha itikagirwo grill ati mwana angitwa kumira ndisha no hote kuma na mirango hinguka na nja na ndihingagwo ona gate ya guthie ndomu ndihingagwo just in case of anything mwana no aringie murango ucio iteke aumite no ruga ate nao mamaroraga gutikage ringi mwiritu gwiciria ringi kura utuku ni gutikiagago mikora gutigia remi riu na kuria gate kuria gate main gate kwina mudrume ati mwiritu agiuma gate ya dom ni mekumwa alert uguo ndari hindi angiura to twina guards angi arume na kuja no inside the dom area atumia na matron ever akoma dom thini yes matron no athire ofu ciana ihingite cukuru yes athia ofu kwa hingo na gikorwe murwaru to mundu akirwaraga agatwala ati no igwe twina atumia na mena thimu na ndigo maga ku na deputy ku uguo ti undu ngikika tutimenye tutikoma mundu arakira ciana itingikoma cieika under any circumstance no tutingitikira ona utuku no ikoragwo wikirwo karwa thimu kana hi ni huri andu igwe itondo na mwana no akirware utuku ona to nginya uko na mutino wa cianda ciothe mana rwara tukamatwa thibitari utuku ni uri wakorwo na kesi ya ni urenda kunyita muciari wa murutwo fulani no muciari ucio ndaranyitika na tingeithio kwenda kumugeithia ringi mwana wake ni arwarire urabatara muciari wake ukamwetha ukaga kumunyita it happens to mwana narwara ukahurira muciari thimu ndaroya ringi ni ukuhura na mbere riu ikoragwo admission book-ini ka system-ini fairo-ini yakorwo imteja okay kwe muciari ukumhurira thimu ukamwira mwana ni arwarire ugire mwana akwira ni ndire bia na akahoria thimu wiki atia na mwana ni murwaru oya mwana gatwara thibitari ukaria na bia ciaku kana okorwo cukuru ima na impressed ni ugacokerio ni baza mwana ucio akandikirwo bithi-ini yake tirimo kana menda na riha thibitari na thimu yakwa tondu ngiga mwana murwaru mucoke mukanjanire haria bithi-ini na ndi akanege na akiriha niki na mwana wake ni urari murwaru mwana ucio ngicoka onere uru cukuru-ini iyo ri githe tiwe ukurio no ni ndi blame
na riu na ndakinyire handu ngihurira muciari thimu mwana ni murwaru nga record to no ige ndekire ati ndamuhurire so I record ndamuhurira ndigo ne bia kware na mbeca indi kugira mwana nga record as an evidence ni ndamu involvire kana ngamode text message mwana ni murwaru no ndingiga mwana ndoramona thibitari ona kaingi turamuciari tucemanie thibitari na ni meguka ni ukwira muciari mucemanie thibitari akagamuka na kuri matokaga uga treat mwana ugacokia thukuru kana hari kairi tutotwario tuku kwao gacie tondu ni maragia kuya thimu mwana ni arwarie mamutwara thibitari mutimucokia ndomu twamurie Claudia ni ukuririkana kwanyu ni tuthie matron na turutaira muritu muno tukimutwara kwao mucii makorire ciwe nyina ndari kuo to thimu nyina yari mteja yes na riu ngiaga gwika uguo mwana ucio nere uru kou ni thina no ni ndiorio hena kesi na ni njui tondu ni wona mohoro no nginya ukorwo mionete mohoro-ini ya thukuru imwe wi mwena wa Thika witagwo Pebbles Academy ndronire muruto ucio arari PP2 na muruto ucio ni erete mamu wao wende kwenda guthi cross country ni gwathiagwo cross country na muciari ni oete thimu akahura thimu cukuru akaiganie Kamau akwa ni ndi Njambi Kamau akwa ndagathi cross country no mwarimu nake akiaga guthikiriria ngina muciari akiuga no nginya mwana athie mwana ucio agithirirwo ni breath da aragikua kesi teyo twanjie nawe wanje mari mumihanduraga atia hau tukwamba kwaria na bodi kana riu ni mwarimu tugwetha kana ni murugamiriri wa cukuru kana no no wega Njambi kesi yo ni kesi na kieha tondu na ni ngoretwo ngimeigua thiini wa social media na ni pole ni undu wa muciari ucio na gukorwo atete mwana wake tondu ti wendi wa muciari wothe ona mundu wothe agakorwo agite mwana tocio ni undu wa cukuru kindu kia mbere kuringana uria ndiraigua muciari ni communicatete na akaria iguru ria mwana wake ni aritie na class teacher na akaria na class teacher na ha niho turaiga uhoro wa communication na ndirenda kuga kwi andu ega thiini wa cukuru itu gwi principal ega kwi alimu ega maruta wira wa 100% no ni ugukora kwi kundu guothe gutiagaga andu matarenda guthikiriria andu aria angi na kesi teyo ni kesi no rito muingi tondu iko muciari ni yaritie na akauga mwana wake ndage na kumwere mwe muciari ni agiirwo kuheo nafasi tondu ni njirega guthie cukuru ingi mundu ungi akauga mwana o ni gwetwe tuaga na gwongira mwarimu atiriri ka mwana o ni gwetwe tuaga aba woyo ria muciari akwira tondu ndu uyu ngihanikira mwana undu ucio muciari no akorwe kete atia no utwirie tutigae kuoya maundu ati maria mothe aciari marehe muciari no arehe maheni tondu ni ukuigua ati muciari uyu ndanario horo wa ma mwana wake hana koguo hindi iria kesi yoka thiini wa cukuru yagirwo kwamba kuoyo ugwe hana na ikorwo mwarimu ni akwenda gwika research ona no akimutware thibitari akione mwana uyu ugwe arerwo ni horo wa makati horo wa ma tondu hindi iria twanja kuigino tondu heka ignorance ringi gakorwo ringi na rimwe tondu ni ndiga kwi andu ega heka ignorance gakorwo ringi na andu amwe ona wathie cukuru ukona mwarimu ni ignorance nayo ni aramenya uria agirwo ni gwika no hindi ra thina woka niguo anjagia kuona undu uyu hana atia koguo hindi ikinya ria mbere ini communication ni communicate ni muciari ni oyo no rito uria yagirire nigetha ona na muciari akakorwo na confidence na cukuru iriko kindu kia mbere ingenda kwira kana ni mundu wothe kana ni mwarimu kana ni principal kana no hindi iria muciari aria undu ucio mundu ni ambaga guthie no ne undu ucio tatari undu mwega mundu ni endaga guthie akamba kwihitha handu eika akeciria horo riku no ndukana cokie ciuria cia muciari out of ringi marakara kana ucuthiririe muciari uringi umunyarare to ringi kwi andu thiini wa bururi uyu ringi mundu e position ekunyarara andu aria angi akona we niwe wina ki niwe wina mandate iria njega ati tondu ni igitwo giti-ini kiu mundu wothe thiini wa bururi thiini ona wa education mwarimu ucio mwana ucio angiaguka cukuru yo nduri na cukuru tondu muciari uyu angirega kurehe mwana ucio thiini wa cukuru nduri wira na aciari nio matumite nginya mwarimu ucio akorwe wira tondu mwana wake niwe wamurehe na ena confidence nake na cukuru yo koguo ini communication
ĩrĩa mũciari angĩenda gũcommunicate na cukuru ena right yake na mũciari nĩ abati gũthikĩrĩrio na mũciari gũtirĩ mũndũ tagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩrio ona kana nĩ mũndũ aimana kũu nja rĩngĩ ahota gũkwĩra kwĩna mũtino ũrenda gũka cukuru mũthikĩrĩrie na waima hau ndũkaiginoe maũndũ macio tondũ rĩu ignorance imwe ona mĩtino ĩmwe ĩrekĩka thĩinĩ wa cukuru kana maũndũ mamwe marekĩka bũrũri ũyũ nĩ mũndũ kũigino tondũ na nĩ aheo kũcio nĩ areba atĩrĩrĩ kwĩna ũndũ ũreka atĩa ona hĩndĩ ĩrĩa ũrona maũgwati magĩũka cukuru ndĩna thĩinĩ wa education sector mahinda manene thĩinĩ wa bodi cia cukuru nĩ gũkoragwo rĩngĩ kwĩna kabununu rĩngĩ kwahota gwĩkĩka kaũndũ na ukaona rĩngĩ mũndũ ũrĩa waheo fununu ĩyo nĩ akũigino rĩngĩ nĩ mwana woka wa mwĩra nĩ ndĩraigua ta kwĩna kaũndũ kareka atĩa tondũ gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa cukuru ũngĩbanga kaũndũ eika nĩ kũgĩaga fununu na igua ndĩrenda kwĩra nĩgetha cukuru citũ ikorwo ci safe reke tũthikanĩrĩrie tutikae kũigina mũndũ tondũ nĩ mũciari ndũkae kũigina mũndũ tondũ nĩ mwarimũ ithuothe tũthikanĩrĩrie na nĩgetha tũhote gwaka cukuru na nĩgetha maũndũ maitũ mothe makorwo mahana ona thĩinĩ wa Iconta Ministry of Education nĩ thikĩrĩrie andũ arĩa me on the ground tondũ twĩna thĩna mũno thĩinĩ wa ona Ministry of Education from the top nĩ ũkuona atĩrĩrĩ kwĩna policy ciũkaga is it nigi kuhota ko implement kana ihenya is it applicable mwarimu ucio rane ri principal ucio rane nyamu icio we ni akuhota ku apply thukuru-ini toka on the ground maundu ni tofauti kabisa no hali at the ministry policy level andu mona atari to maundu to kwandika marua ni mathimeki atia teno ya 100% transition ni jabie kwerirwo cukuru ciothe ni more powerful taru ne visita cukuru na wacuthiriria ndomo na ciali marega kuhingurwo ndomwe tondu gwiko muongethie ona waigira gate ni ucoke na mwana waku ke wona kuria arathi gukoma tondu wakora congestion ni wakora ingi kumwe kwina giko ukuma hau gate ni ucoke na mwana waku leke tugie na clear policy cia kuga atiriri gukwagirire na guthio no ndungi thiini wa twi mawatho-ini thiini wa basic education regulation yuga atiriri nyitirira hau andika basic education hau tondu turero no nginya tuoe breki koguo nyambe njikirie gitonga nige gututwara breki tugicoka tucokererie na basic education na tucokererie na mwarimu nake tucokerie ciuria igiri ithatu ci haha koguo gitonga moro ni waku ngawe cia mwanya muno makiria na ndereti njega murathie na mbere nayo omweno cio na ndirauga ni njega tondu ndumiriri ria irathie na mbere na kuingira haha ni nyinge o makiria ni kuonania erorire itu ni maragunika oro hamwe na mena nyota wa kumenya mamwe ma maundu maria matoi na ciuria ici Njambi mbere ya tuikeirie ngwendo ciandike handu nigetha twacokereria mwena ucio no gukiuriria mwiroreri umwe Kimani kuma kuria mwena wa Gorikaro aroria domu miaki umagaku na dining kuria kwina miaki na mariko gutihiaga hari ungi nake orauga mathukuru makiria matron ati me mutango muno wa kwira ciana ni iretua ona riria ciina ndwari ciama na ndwari ifatie kuererwo na uritu no ngigakiona ekira horo cio mukonde akauga onake ni arierwo ni aretua ni murwaru na ndari murwaru icio no ndumiriri imwe cia eroritu na kia mwico ha nigetha tuikirie arauga ciana cihingagirwo ta njera muciari ndetikagirio kuingira kuona mwana kuria akomaga hi kwina watho wa bururi ugiretie muciari kuona haria mwana wake akomaga icio no imwe cia ndumiriri cia eroritu na ririkano nayo ri hau mucie no twandikire kwetukira namba ya 2288 na nijue ni guthie namba na gucithoma ore irakinya na ageni itu ma gucokeria ciuria icio twambe twikirio hanini no ndugathie kuraya ni amu ni turacokereria